Mega muno ni ndu wa gutikira gutwara na ithuĩ ndona mundu gwitwo Eunice Jerry andu aingi Jerry Eunice wita Mama Taffy ndona mitambo-ini mundu gwitwo Mwangi Hilary ndona we mitambo-ini geithikai inyuothe haria muri jeshi yothe ĩrĩa endete Inooro rucini geithikai ni tumwendete muno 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 na tutiaga undu ucio tari oro uguo wa gwitikira kunyitagira na ithuĩ hindi ĩrĩa twina tafari ĩno ya Inooro rucini na Nairobi kwina heho ko ni roka Nairobi muthenya wa umuthi wikire gaburana na kagoti karitu kuna baridi sana muthi kwina heho koguo uke wihariirie no rudi ara tuthie mweko maginya kuria mwena wa Othaya tuthie haria handu hetagwo Shinga ndika tukigira njira ya haria hetagwo atia wae tukakiria iniri he handu thunguri tutige thunguri wa bate uguo Shinga ni ndaharirikana tucemanie na njamba igwitwo MC Mugweru ni ekaine muno mwena ucio wako tondu ni erega kuoneka TV ni akikonya macani na hindi akonyire macani ngimwetha ndiramwetha ginya ndiramunyitike nigetha tumenye niki jeshi yaku mwena ucio wa Othaya itarakenio ni macani yani muciari agakugaira kamacani kana tumacani twaku handu yonagirio foco no kona haha tiratigia reke ndimamunye tondu matiradeithia reke twarie nao reke tuthikiririe anake aya na tumenye niki kiraria kingi kuru mwena ucio wa Othaya tobe tumunyitio geni kwana tia brother utina uru na no bakogithio ni kada inaga itagwo Njoroge James Makumbi ndimugeire ya njira ngugeithie muno na ni njambani ni irethera no yegethagira na mwena wa Koina yes irakwira good morning my brother morning my brother kuhana atia tikuru no to kwega no tikuru kwanyu ni Nyiriha ni Othaya ha gwitagwo Nyiri ithitio ha mundu hetokira thunguri thunguri iri iria-ini gwitu ni Nyiri Othaya handu hetagwo Kariki niko ga center ka entrance ga kuingira Shinga naho niho mucii Kariki ni ndahona kugu tingiriga muno ni thiangite riu ri ngwirega TV ni tambe twire niki wikaga kwanja ni muno ri ni kurima ndi murimi murimi munini reke ndite uguo ni maga ndirakoragwo ngirima macani no riu ndirarima iria macani maku ni wakonyire biu macani makwa ni ngonyete na itina iria ndigitie ni mbeca tondu gukura macani ni mari goro macani rimwe gukura turi ciringi 40 so ugitara gukonya macani itina ta 200 ka 3 ni ugutara ujira ni mbeca cigana ni mbeca nyingi na ni mari wira muthenya mugima no ukure macani no utinde na macani 6 kana 7 muthenya mugima tondu icani rikorwo ririkire rienjeire biu wabaga kurika atia kurirenga na power saw ukwamba guceha guku iguru wari ceha riu ucoke we uthiaga na theci ugathie na ithanwa na ugathie na banga ngwiciria clip yakwa ni urona ndi na banga na theci icio nicio tools of trade wathie ukamba ukenjera ukahuriria mwena ukenja piu na thi ugathie utemete na banga uria wa gatagati ri niguo ri huthira ithanwa muri wa itimu niguo ri huthira ki ithanwa ni riku muno ni guthie we fiti cigana una we ni hariku we macani waga niko gairwagerwo ni mamwanyu akogaire handu haigana atia macani maitu reke njuge mugunda witu ni munini ndukinyite ika mugunda wothe na mureigana tuli andu anana anake ana na iritu ana no mundu wothe ni mugaire handu na ni muraketukirie gatiba nginya iritu ni maragairwo riu koguo anake ni utwambite kugayana ki macani my brother akagairwo muharari uthio kagairwo mukaro kanyururua ukagairwo higa itina 200 tu 3 na ni ngacoka ngagigairwo kau kangi mami ni wambite kuhanda macani maya na atuiria matuite ni ungirora ni mwaturerete namo fithi tene gutiari basari andu marihagwo mbeca ciarihagwo wega cia macani muciari akauta mbeca icio agathomithia jeshi ino urona haha mbere thaa ici macani matirariha nginya fithi so twagairwo kamuharande gari ari riu we niwe wambiririe nayo gugitua so mami ni ambirie gukonya ucio niwe wa njiko make mothe ni akonyire koguo maria maratigaire ni muharari wakwa na wa my brother uria mukuru ni wakwa tondu no igwa mami ngimande kiuma mutuini mami no igwa ni akonyete uria metaha wa njiko ni kurakara nimo mami ndangia konyire macani tene twamwiraga tugithoma mami macani mari wira muingi na ni murahera no nake akauga matura menyitireire macani tari monaga tari gakai actually macani ni andu monaga tari wehera tari mwe waku tari ngoro ya hutio no harakinyira handu mami for the last 2 years akiambia gukonya macani tuonire tari itu leo ritwika ti mami ni aratwira riu ni ndetikira gukonya macani na akonya macani akiiga ng'ombe imwe riu mweri ni muheaga makiria ma 3,000 thini wa iria toni akikamaga ni ndagiria so mami riu aringithania macani na kindu gitagwo rimi wa ng'ombe akiona there is no comparison ni tathi na iguru so agetu encourage riu ni ithua kinjira mundu kwenda gukonya ri ni ako mundu kwenda gukonya ni akonye riu ni nani ngikiambiriria wira wa gukonya ni ndatura ku bwana Njoroge ndatura no akurekondire ga video kario gikonya
reke njuge hari ndumiriri ndenda kuheana na ndumiriri iyo ni akoretwo githumbura muno. Ndumiriri iyo ni ndaringithanirie macani ndirakonya niki ngirora kwina thirikari ngigeria kwiciria muno out of thina na meciria niho riciria riumaga kana an idea ngiciria atiriri ngari haitu hau kariki ngiona ngari kwari mathiko mari gwitu cinga itonga mirao ino ya gavana wa Ngogoyo ino mwita mirao ikiambata ithiete mathiko ma mundu mwanake ucio ni mwanake ndari ari muthuri ni kuhuruka hurukite na ni wigwe ndakwira boy child is threatened kuri ndi mugathiaga museum kurora mwana wa kahi ena threat nyingi muno katwambe tume hau ndaikara kari kidona magithie itonga igithie ngiciria eni ni atendereka ni gukura ndakuraga macani kugo ngiciria atiriri nugekira ni maramenya uria ndereka na kaundu gaka ni kanini kweli undu ti munini the world must know reke thirikari imenye ati uria ndereka ngiciria o hau reke njike igongona ria mathiko tondu ni macani ndirathika I was bidding macani farewell ku ngiciria njike ngienda mwanake umwe wa hau itura ona ndoi kuria twathiaga ngira mwanake ukai etagwo cucu ukai tuthie mucie gwitu kuri kaundu ndirenda wike ngira thimu ino yakwa ndari thimu ya smartphone ona ndirigwiciria ria hura mbica ngimwira nyita thimu ino tamba wike practice ngiaria akiamba kinjoya practice ngimuonia uria mundu ekaga akinjoya wega no ndambia kwari ni arigagwo horo ndiraruta ku ndiratheruka ku no ria mwisho akirutaga clip kau kega na ni riu ngikiambiriria gukonya ngicoka ngiaddress whoever it may concern arimi ngiaddress directors na muno ngiaddress the president kuma hari jeshi ndiwe wipatia jeshi rena ikuria mwena wa Kariki na Cinga no Thaya na Nyeri in general jeshi itindata rike jeshi ereka thaa ici riu jeshi yakwa kwanza riu tariu hari jeshi yakwa iharia Kariki hau Kariki ungithie thaa ici ndungiagana kimakiria 30 maikarite kou niko tuga ni kuhugia jeshi ukira gukiroko ndirakurire jeshi gwita guterereka ni to gugiterereka no ru gwitu ndu twita kuhugia tondu kuhugia ni kuhura seti na wewe na guikara wirada wira kagiuma kukawira tugeta kana ga science twita ga science tumira kari kidio kuna ga science fulani hota kwirwo ni mundu we kuri kindu ga science ni kiruta ga science wona kindu gya kuria we no nyone kina mukugwithia kina tuwira tatu ndu tuta science riu maumirite hau Kariki ona thaa ici ni maradora maranjindorera TV ni imwe othe me hau Kariki metereirio ngimateiria niki miciiri no akiona mucii ni kikuri matiga babere tutigairwo migunda ona indire taito migunda ndigana gikuyu-ini na muno kiria gitumite ni cash crops ici mwita cash crop tondu macani maunagwo ni mundu umwe muciari riu kwambia kumatemenga mationa gatari te ngiuka wega so mugunda uturaga uru wao ona no igona thaa ici ni indire taito twendaga ni handu ugayagirwo hanini so jeshi no riwe kona yo ni uwi gutua macani ni mami itu maherithagio tondu ri tukuritwo na macani maya nigo ndakwira ni ndirakwira ndi wa miaka 30 kindu kuguo miaka iyo 30 kindu ni thomete maingi na utoria gikuyu ugaga kahiko ni rio mbere yake mbere ya gukawe no anyita so na kuona ri rutiki kuona ri rutigukura kuguo maundu maya ndirauga ni nyonete ni kuona nyonete na ngona thina ngacoka riu tugakiona na niyo jeshi riwe ndiraririria na ndakwira nie na ndauta clip iyo ayuthe ingi nginya aria matura Nairobi mahurite thimu muno makauga mugweru ni weka wega tutuire twirite mami akonye macani no ni matuire maregete no riu we no ubura na watura kironda kana mahira na ki koguo ri jeshi ikona ndingitua macani maya jeshi ni yatigire gutuga macani ni mo ungirora ku migunda itu ihuire macani actually migunda minene koguo the ni kwa hada macani gutikindu kingi ngihanda wa mbere mugunda wa macani ni gukorogera ndimita ni gukorogera ukorogeirwo tondu akorwo wina aid kana wina eka nuthu ya macani gutire kindu nginya gitunguru ungihanda hau mwana ati niko kunuga gitunguru gwaku ndungihanda nginya kanyanya fulani gutire mboga ungihanda ku uthi gutire muti ungihanda moka makiroraga kana uhandite muti AKTDA moka makiroraga tondu mauga kiruru kiri ari ni giku affect productivity no kwa nyunyire mugita kiura iritago kiruru kuguo kiura kiri ari kiragwo ni gikunyihia productivity na ni giguthukia nginya grade so macani meragwo maikare ma reflect maikare me stressete wega meku mugunda wothe gutire kindu ngingira ona nona magituo uthia wihinyaniririe tumiraini-ini tu kuguo macani hatari kindu kingi ungika na gutire kindu ungihanda jeshi kona riu ucio wira ndungihoteka kuwe kauga riri number 2 macani maya ri jeshi no etue korwo macani maya igutua ithie tware center eheo 200 at least yone kindu ndirakuria jeshi irarario ni ngumu na ikondo that is real na ni wega agenitwa Nairobi moke gicagi mamenyo ria kuhana jeshi irarario ni ngumu na ikondo na maikurukia na kanuthu noguo niguo gikuyu-ini kuhana ngumu iratindikwo ni kanuthu njoroge rugamiro hau ikorofia KDF na kanuthu ciricio iraturia jeshi kuria mwena wa Nyeri
tukwariria maundu maya tondu jeshi ino noigua ni gairwo migunda aciari magairia ciana ciao cia anake na iritu migunda nigetha mahote gutwarithia na uria mbere aciari acio mekaga no he mundu wanyandikira anjira atiriri tea growing is modern day slavery. Second, we go in tea bush to pick it plus the arthritis disease. Kuna mathina maingi muno maraimana na uhoro wa kurima macani no rimi wa macani no rimi wa tugiga wa cash crop ni iratiria kana itiratiria ni kahinda gakinyu ga gucenjia murorere witu wa maundu atucarie kindu kingi kingirehe mbeca handu ha gutura na kindu kimwe tari ukombo ni turacokereria thutha kahinda gatari kuraya.